mare tuale a Gesù, ne da camere a white re a gai, ne tu honna gio Jehova. We worship you, we worship you, oh God. We worship you, oh God. Kuna nguvu damni mwako, kuna nguvu damni mwako, kuna nguvu damni mwako, Yesu damni mwako. Yeah.
We worship you, O God. Nitondo wa thakame nitwamukirite kiria tutagirire kwamukira tuli haria tutagirire gukorwo ni undu wa thakame thakame yaku yaragia tha thakame yaku igatorehera utugi waku Ngai. We are at a place where we don't deserve. We are at a place where we don't qualify. But because of the blood, because of the blood, Ngai we ugituhe kiraniro gia thakame. No ria wothe waneranira uhingagia ni tondu wi mwihokeku. Ti tondu wa ciiko citungana kwagirira Mwathani. But your promises, Lord, depend on your faithfulness, not our actions, oh God. What your promise, Lord, God, and your faithfulness is unquestionable, Lord. We worship you. We worship you. We worship you, oh God. We worship you, oh God. Hindi iria Ngai acemanirie na Iburahimu na akimwirira akimwira ati ni gakorwo na njiaro na akimwirira akimwira there will come a time ni gugoka ihinda ruciaro rwaku ni gugakorwo ruri ageni bururi ungi no ni ngacoka ndimakure. Ugithoma wega kirikaniro kiraiga ati ti ati ciana cia Isiraeli ciari njega muno ga ciari ihingia watho no Ngai hindi iria mundu athomire he mundu wathomire na akiririkania Ngai kiraniro giki thutha wa uikara ukombo-ini Ngai ni ari na mituki muno kumakura ukombo-ini no mituki ya Ngai kukura Isiraeli ukombo-ini ti undu wehokeku wao ni tondu ni eranire na kiria giothe Ngai eranagira eragira arata ake na hindi iria eranira ni kuga ati araigirira wihokeku wake ratiri-ini. It is the faithfulness of God which is depending. In fact, mundu wothe angiranira kiraniro tutuaga mundu ucio ni mwihokeku ni undu wa kuhingia kiria eranire nake Ngai wihokeku wake wira tiri-ini hindi iria yothe ekwiranira kindu miturire-ini itu na koguo ruci-ini rwa umuthi tugithathaiya Ngai araigia ciiraniro ciake miturire-ini itu ni tondu we ni mwihokeku ti undu wa mawiko maitu ti undu wa kwagirira no ni tondu we ni mwihokeku na kiraniro kimwe ni kiraniro gia thakame ti ati ni ithui tworirie ti ithui tworirie Ngai aite arute mwana wake no niwe werutiire niwe werutiire na nikio ni kuga atiriri ati thakame ya Jesu Kristo rindi iria kwaria mutwe-ini witu iraria tha ndiraria ati kwagirira iraria tha na tukimenyaga uguo no njende tuoe moko maitu na iguru twire Mwathani, we are dependent on your promises. Turehoka wihokeku waku Ngai Mwathani, twehoka ciiraniro ciaku thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu waneranira Mwathani Jehova, we know you are a faithful God. Turehoka ciiraniro ciaku ruci-ini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. In the name of Jesus. Gutiri kiraniro kimwe na kimwe waneranira Mwathani ukaga kuhingia. Oh, Baba tunasongea. Baba tunasongea chini ya miguu ya
tunasongea. Riria ri hinya no hoti wa gwika maundu mothe mega tukobarari ni togutia rutini ruo muthi tuna ngatho ni tondu wa gukorwo ho gwaku thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu tukugoca. Amen, amen. Tumpigia Yesu makofi reke tuhurire Jesu rohi ni tondu ni agiriire mutugi na ni mwega. Amen, tumuhurire Yesu tu nigetha tumugoce ni tondu ni Ngai mwega na mutugi ni agiriire rugoco Ngai witu tumuhurire rohe tumugoce ni tondu ni mwega. Wi munene Ngai, wi munene Wake up, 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 w
weke ati, weke ati gai, weke ati. Onene yo gai, onene yo, onene yo gai, onene yo, onene yo gai, onene yo, onene yo gai, onene yo. Otogerio gai, otogerio, otogerio gai. Otogerio, otogerio gai, otogerio, otogerio gai, otogerio, venierio gai, venierio, venierio gai, venierio, venierio gai, venierio, Kumona Obasira Gusokera, Kumona Obasira Gusokera,
ngagucokerera kenere ndungata ciaku ciaimagara utaborokethia mwako igoro riao kumana omacira gucokereraitikaraga njuthiriria thumbi yakwajero inarigwe itaria tumwo mamecere niamakiuma thi Jesus!
anastahili sifa Yesu, anastahili sifa zote. Egai bonene wagere ndewe, egai bonene wakongoshewe, egai bonene nakeo tinewe, egai bonene wakongoshewe, egai bonene ewe kaitinoti, ewe kaimotundi, ewe ewe kai bonene, ewe kaitinoti, ewe kaimotundi, ewe. Oh, nitakwatia gai wakwani, nitakwatia tata. Nitakwatia gai wakwani, nitakwatia kwa. Oh, nitakwatia mbosu mbeni, nitakwatia tata. Nitakwatia gai wakwani, nitakwatia tata. Ta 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 ta. Anastahili sifa. Oh, nitakwatie mwea ili nitakwatie tata. Nitakwatie gai wakwa, nitakwatie tata. Oh, nitakwatie gai mwema ili nitakwatie tata. Nitakwatie gai wakwa, nitakwatie tata. Ta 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 ta. Mucokeria ngatho na tuka mwambararia ngai uyu we utuheire muthenya mwega muthenya wa umuthi aturathimira tukamwira ni ngai mwega agatuhe ogima mwega wa mwiri agatuhe kiheo kia muoyo tha ciake na utugi wake igatuigana na nikio tukire nyumba-ini yake tukimwambararia tukimwira owe niwe ngai kihoti ngai uria tugutura tutungatagira ngai uria tugutura tumwihokeire tukamwihokera maundu maitu mothe tukamwihokera family citu ni tondu ni ngai kihoti rekei tumuhurire makobi mangi mega ni tondu ni ngai niagiriire ritwa ria ngai witu rirogocwo rekei tukenerere our praise and worship team magithii guikara thi Bwana asifiwe rucini rwega kana mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngai ndĩracokeria ngatho ngĩtongoria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ hamarĩtwo nĩ Ann Kagũre na nĩ njĩrĩte ngai nĩ wega na ngamũkenerera nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona nĩ tondũ wa ũhonokio wake ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ tondũ nĩ ma nĩ gũkua akuire nĩgetha tũgatũra muoyo agĩtũkwĩra nĩgetha tuoherwo mehia maitũ na nĩkĩo ndĩrakenera ngai ngĩmwĩra arogocwo ti hinya na ũhoti no nĩ tha ciake na ũtugi wake rekei tũkenere our apostle nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte ona atarĩ ho rekei tũmũhũrĩre makobi mega nĩ tondũ nĩ akoretwo endungata njĩhokeku
akaruta wera wa ngai witu wega kuringana na uria ngai witu angienda rekei tuhurire our mom Pastor Josephine makofi mega our mom tunakupenda ni wega ni tondu wa kuruga maithenya-ini ngai akurathime na gwike maundu mega rekei tuhurire ndungata cia ngai our pastor Muturi ni tondu ni makoretwo meitugithini wa nyumba ya ngai rekei tuhurire our mom Pastor Anne rekei tuhurire utongoria wa kanitha ruhiri wega ni tondu ni marugamite ithenya-ini rekei onawe wi uhurire ruhi uhurire murata ucio waku muriganitie ruhiri wega ona ni tondu wa gwitikira guka nyumba-ini ya ngai ruci-ini rwa umuthi mwathani witu arogocwo ni tondu ni ngai kihoti rekei ndimuhe rutha muikare thi ndirenda kunyita o umwe wanyu ugeni muthenya wa umuthi mwigwe mwi maguru-ini ma ngai mwigwe haria hagiriire ni tondu uria we ukire nyumba-ini ya ngai tiguo ugucoka hihi ukire kiundu giaku ki empty no ugicoka ugacoka kiihuire oki ni tondu guku nyumba-ini ya ngai nikuo tukaga kuheo kiugo kiugo kiria gitwikiraga hinya riria turitwo ni hinya tugoka tukaheo kiugo ni ndungata ya ngai tukiinuka mucii tukainuka twina hinya na tukainuka turathimitwo ni ngai witu we are Jesus out to ministry uguo niguo twitaga guku nikuo miturire itu ithondekagirwo guku nikuo miturire itu ituikaga ya kwaramio bwana asifiwe kugerera kiugo kia ngai kiria ngai witu ahete ndungata yake kugerera the grace that is upon our apostle wira uyu ngai amuheire ugatuika wa gukinyanira ni tondu wa grace ya ngai witu koguo tukera ngai witu ni wega koguo we ukire guku umenye muturire waku ni uguthendekwo muturire waku ni ugutuika wa kuramio ni tondu wa kugerera kiugo kia ngai bwana asifiwe ngai witu ni mwega hindi ciothe ndirenda kumumenyithia our services muthenya wa Tuesday na muthenya wa Thursday ni tukoragwo na ithomo citu iria ciitagwo empowerment services iria ciambagiriria kuma thaa ikumi na imwe ya hwaini nginya thinacara na nuthu uguo ni muthenya wa Tuesday kana keri na muthenya wa kana kana niguo Thursday naguo muthenya wa Friday tugakorwo na yuthi itu iria itongoragio ni Laurent niwe mutongoria wa yuthi koguo we angikorwo wina muyuthi mucii ihinda-ini riri cukuru ihingurĩtwo umuohore na nigetha oke nyumba-ini ya ngai na nigetha oke ahandwo kugerera muthingi ni uria murumu naguo muthenya wa Sunday ni tukoragwo na mahoya kuma thaa igiri nginya thaa ithatu kuma thaa ithatu nginya thaa ithano tugakorwo na githomo gitu gia githungu na kuma thaa ithano nginya thaa mugwanja na nuthu tugakorwo na githomo gitu gia gikuyu ta giki twinakio ihinda-ini riri ndirenda kuria kaa twina mugeni utucereire angikorwo kwina mugeni thiini wa nyumba ya ngai utucereire muthenya wake wa mbere guka oya guoko gwake na iguru kwina mugeni utucereire atuonie na kuoya guoko gwake na iguru ndirona ta gutari reke twihurire imakofi ihinda-ini riri ni ndirenda gwita kwaya itu na nigetha moke na nigetha mainire ngai witu kana meke kaundu karia o mabangite gwikira ngai nyumba-ini yake rekei tumahurire ruhi rwega magiuka
kuwa udongo tena, udongo tena. Wana kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu e Bwana, wanafinyanga umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, udongo tena, wana kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu e Bwana, wanafinyanga umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Matarajio yangu ni kwa yasiyo dumu. Bwana uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo. Kisha nibarizi kwa loda wangu, Bwana finyanga umba tena kama zamani. Mawazo na nia zangu, na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo. Yadumuyo kwangu kweli ni zogotu, matarajio yangu ni kwa yasiyo dumu. Bwana uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo. Kisha nibarizi kwa loda wangu, Bwana finyanga umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maisha ni Bwana, uyazibe mieni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako.
makofi mazuri kwa wanakwaya wetu. Etaito maholira makofi mega. Matu irate. Gai witu kuria hihi onete. Tudathiete na mithire ile yagirire. Gai witu arotucenjia. Atuonererie njira na nigetha tuikare ta kwenda gwake. Na nigetha tuikare ta kiugo giake. Na gai witu niagutorathima. Rosine ne twale irio na njira nene muno muno ni awa aposto egoto hujageria uhoro wate. God is a rewarder. Bwana asifiwe. Ate gai witore niwe urihaga. Na nigutoririkania egutoririkanagia. Ni tondu sometimes rege ni turiganagirwo. Ate gai witu niwe ukaguturiha. Rimwe tugeterera andu moke maturihe. No gai witu niwe urihaga. Ate riria twamurutira wira, riria twamutungatira faithfully, ate gai witu niwe ukaguturiha. Kogwo we utungataga nyumba-ini ya Ngai. Undu wothe wikaga nyumba-ini ya Ngai. Umenye wikaga nigetha Ngai witu ate oke akurihe. Na twerwo ate marihi kana reward ndiukaga ni tondu wa kumihoera. Ate kwira Ngai riu ni ngwenda uhe reward. Bwana asifiwe. No reward iukaga after kuruta wira. Na twerwo a reward is a harvest. Kogwo ri ate reward ri nitare magetha mawira we uria urutete. Kogwo ukurihwo kuringana na wira uria urutete. Tondu na riria taria mandikitwo ri mandikwo ri mwico wa mweri metagirira mucara ni tondu he wira marutete. No ndungiuga atiriri ati riu weterere mweri wa December tondu riu ni kurikia turarikia mweri wa 11 weterere ati December tariki imwe ati yakinya mwico ati wira ni uguthi kambunina ati umere makurihe na ti wira urutete. Bwana asifiwe. Koguo tu yani turihagwo ni tondu wa wira uria turutete. Koguo twahinyiririo muno tutungatire Ngai witu ni tondu marihi niwe ugaturiha thutha wa kuona ati we are faithful. Bwana asifiwe. Nidenda kugayana na inywe kiugo kia Ngai ki thiini wa Revelation 5 verse 9 kana kuguririo ithano muhari wa kenda niho ndirenda tugayane kiugo kia Ngai na inywe. Haya kiugo kirauga atiriri magicoka makiina rwimbo rweru makiuga atiri we niwe wagiriire kuoya ibuku riu ria gikunjo uritumure ndumo ciario ni tondu we ni woragirwo ningi na undu wa thakame yaku ya igongona ugikurira Ngai andu kuma mihirigaini yothe kuma irukaini ciothe ona kuma ndurire-ini ciothe. Uguo niguo Ngai witu aratwira ati magicoka makiina rwimbo aya mainire rwimbo hihi mari a aya mainire rwimbo mari athuri aria 24 aria maikarire ite cia uthamaki tu ungithoma kuma hau muhari wa mbere ri kiugo giki ri ni Johana waguragirio uhoro wa ibuku ria gikunjo ibuku riari na nduma mugwanja nake akiona muraika wa Ngai wari na hinya akiuria atiriri hihi ri no ngihota gutumura ndumo cia ibuku riri ria gikunjo no ngihota hihi gutumura no nake riria Johana onagio kioneki kiu ri akiona ati gutire mundu wagiriire guka gutu ati gutire mundu wonekire ungihota guka gutumura ndumo cia ibuku riu ria gikunjo gukuria iguru guku thi ona rungu rwa thino ati gutiri umwe wonekire no ningi ri o hau Johana akiona umwe wa athuri acio 24 akimwira atiriri Johana tiga kurira tondu ni kuonekete umwe ucio wa muhiriga wa Juda ucio wa ruruka rwa Daudi nionekete o ucio wakuire o ucio werutiire ni tondu witu nionekete koguo
muthuri umwe wa athuri acio 28 akira Johana tiga kurira no tige kuigwa kieha ni to ni kuonekete umwe na niwe Jesu Kristo uria watukwireire na ni aguka na nigetha tumure ndumo cia ibuku riu ria gikunjo na nigetha rigithomwo maundu maria mari thiinie ndirenda gukumiriria muthenya wa umuthi ati kwina umwe wonekete ucio wa ruciaro rwa Juda ucio wa ruciaro rwa Daudi ucio murothi wa Juda ucio aliwe gatorumeka uthingu ucio aliwe Jesu Kristo niwe wonekete na niwe uroka ni aroka na nigetha andike chapter jero iguru ria muturire waku bwana asifiwe we uria yuria atiriri riu hihi muturire waku guthia atia riu hihi ciana ciakwa ri twarikia December ri ciana cigicoka thukuru ri ihi school fees ikaumako nie na ni ciana ciakwa cirikitie thukuru ri mawira mekumako na niguo yani kuroneka gwikuritu bwana asifiwe we uria yuria tukeyuria atiriri bururi witå rä u rä å rorete nakå ä rä u rå cio rä gå gaikara atä a no nä tå romä rä rio nä kiugo atä tå tikae kå maka nä tondå nä kå rä å mwe na näwe Jesu Kristo å cio watå kuä rä ire å cio tetigä rire kwambwo må tharaba-inä agä kua nä tondå witå koguo nä aroka na nä aroka kå humbå ria chapta njerå ya må tå rä re waku maå ndå marä a mothe å koretwo å kä gerera kana nä maritå ngai witå nä aroka kå meheria okia kå he chapta ngä njerå okia kå he maå ndå mangä mega kå rä å rä rä te okia kå giria maithori akå he gä keno nä we wä na anja ya cio ria ciothe we å rä a yå ria å keyå ria atä gå gaikara atä a augaga rå cio rwitå nä rwega gå kä ra ira ritå tondå rå cio rwitå rwä moko-inä make ithuä tå tuä rå cio rwitå å rä a rå hana no å rä a tå ä nä atä rå cio rwitå rwä moko-inä ma ngai koguo tå thiä na mbere na kå mwä hoka tå thiä na mbere na kå mwä hokera mä tå rä re itå tå thiä na mbere na kå mwä hokera bamä rä citå tå thiä na mbere na kå mwä hokera kä gongona gä kä tondå nä we å roka kwandä ka chapta njerå igå rå ritå nä tondå nä ngai mwä hokeku nä we tu wonekire nä tondå nä mwä hokeku bwana acibiwe ngai witå amå rathime må no nä ngäenda ndä na itangatho rä mwe tu ndärenda gå tangathira Ladies of Faith tarä ki 14 December na gå gakorwo må thenya wa Saturday tå rarä ngwatanä rwo ira na arä a tå rarä nao tå rabanga atä må thenya wa tarä ki 14 mweri wa December nä tå gathiä kabuko prayer center nä getha tå thiä tå gacokerie ngai witå ngatho nä tondå wa å rä a akoretwo na ithuä mwaka nä gå thira å rathira nä akoretwo e mwä hokeku agatå tongoria koguo tå thiä tå kamå cokerie ngatho tå gä thiaga kå mwä ra atå kinyithithie atå kinyanä rie mwaka wa 2025 thikå icio citigarä te tå thiä tå kere tå hoye ngai atä na å ndå wa å tugi wake nä egå tå kinyanä ria mwaka wa 2025 tå gä thiaga kwä ra ngai atå he grace nä getha tå kahota gå korwo tå kä fast tondå every January ona gå tuä ka nä må tungatä ri å kiugaga nä tå koragwo na prayer and fasting nä getha tå thiä tå kere ngai witå atå hotithie nä tondå yani kå hota kå hoya na kå fast nä gå tä kaga the grace of God nä getha tå thiä twä harä rä rie nä tondå wa mwaka å cio wa 2025 na ngai witå nä njuä nä egå tå rathima ndä renda tå kä re na igå rå nä mahinda mangä ma kå igua kiugo kä a ngai tå kä re na igå rå nä getha tå nyite å geni awa mam pastor Josephine nä getha nake oke atå kinyå kithie ikinya rä u rä ngä rekei tå må hå rä ra rå hä rwega awa mam karibu sana Amen. Thengio må no reke tå kenerere chair lady balance my microphone na nä nyonga please koju sana rekei tå kenerere mwathani magä thondekera microphone na ipenda ikiwa chini tafadhali thank you ngai nä mwega na hä ndä ciothe nä njuä tå rä arathime thank you chair lady nä watå he kiugo kä a goro na nä ndärenda niä ndikwaria ndikwenda gå thiä ona hanini ndoka tu ndä må geithie na ndä mwä re Jesu nä amwendete na matua macio tuire må thenya wa å må thä nä makinyanä ru no toguo chair lady auga
nikava guikara he mwathani tondu hau he kirigiriro kia ngai niho tutangicionoka no ni ngwenda ungeithirie ucio murigainie mwena wori ona womotho umwira Jesu ni akwendete angikorwo no umuhimbirie muhimbirie he hindi imwe mundu agaga mundu wa kumuhimbiria no ingikienda tukahimbanagiria mutheba wa Sara na wa uyu ungi tutigakihingicithanie maundu turi o nyumba-ini ya ngai haleluya sana haleluya sana ni wageithia mundu ni wamumenya riu okorwo wi thutha muno na hau mbere hena giti tafadhali ni ndakuhe rutha ucoge hau mbere niguo tukorwo ngwataniro-ini ya urumwe ni ndimwendete inyuothe family ya Jesus Outreach Ministry ni ngai gutuma tukorwo tukigomana tukiambararia rietwa riake na kumwenda njuge ou angikorwo nduma kuo rucii-ini apostle agituhunjiria uhoro wa ngai uria murihani kana ngai uria utuganaga ni ngwenda tu tafadhali no na angikorwo githungu no kirituhe etha mundu ugugutaurira githomo kiu kinyingirire nginya haria kaigagio-ini praise the name of the Lord ni tondu rimwe ni tuiguaga tukinoga no ngai ndanogaga ni gututungata na pointi iria aririe ya njaka muno kana ya nduithia muno muno to ni kuruithio gwakaga mundu ni iria yugire ati having the consciousness that God is the rewarder uguo ni kuga atiriri ni kwira meciria maku hindi ciothe ukirutira ngai wira na to ngai ukirutira andu wira to twina micii twina ciana kuria twandikitwo mawira tugikora tugitungata andu andu ni a ngai na ngai ni wa andu koguo tutungataga ngai tugitungatira andu ngamenyaga atiriri nie ndi Pastor Josephine mundu wa thi no ndimurutire wira ndiitungumithanie na nginya njage nginya gukenerera muturire ni uria ndiitungumania ngitungata andu no njage kurihwo ni mundu wa thi no ngai ucio wonaga hitho-ini no cio wi rejista ya kwandikaga mawira ma Pastor Josephine na we wiite hau ena irihi riaku mwathani agocwo na kiugo giake kiugaga ndacungaga na ndahitagwo ni tora murori wa Isiraeli ni okaga akariha koguo twitikaniria atiriri tukirutira ngai wira tukarutaga tukimenya ni ngai turarutira mucara wake tita mbeca Kenya shillings ya money ona tita dola iria tungiheo turugaruge muno ona tita iria cia mafururi maya marafu matongu muno mbeca ciake ti cia gutarika koguo ni okaga katuriwo thank you apostle ni njiguire ndaruithika muno koguo rimwe ni twikoraga ta Elijah tukauga ihi othe ni mathire ni no ni ndigitwo na kwina ingi muno koguo riria waiguo kinoga ukauga mwathani nie ni nogire muno ukaririkana he kihunjio turathikagiriria na apostle ati namba yothe I muhuro wa riuwa namba yothe migwete ni inginya zedi kana imwe nginya igana kana imwe nginya milioni iria ungikinya o namba yothe o namba tera ucio murigainie namba yothe ni re substitute koguo wanoga praise the Lord taroro ucio murigainie umwire he ni waigua unginoga hena mbegu uka gwika atia na tutirenda ku replace so amen gutire mwendo wendaga ku replace so koguo ni kihunjio gituruithirie na giatwaka wenda gwakika ruithagio ni mahunjio na kiugo kia ngai niguo wakike wiruithie we mwenyewe na ngai agwikie mbere koguo ni ni ndiharirie na ndirenda tuharirie meciria maitu na ngoro citu na twicete undu wicete undu iwe seti wega fio fio ni njui na kuu kwina maundu marahanika mici-ini kwina ciana kwina ki no ngai ni ahaririirie kiugo giake iguru riaku na iguru riakwa koguo ndirenda wicete meciria marungarie na marongorerie kiugo-ini kia ngai ucete ngoro yaku ucete mwiri waku ndukende gu distractwo ni kindu ona ki tondu kiugo giki riria kiaga kuruta wira
tu tikoragwo tu ekini kuigwo ri ngai arauga no gikiruta wira ni kumanisha he kiugo woire na we nyitira amen na kuogwo ngai e hamwe na ithwe twina ndungata ya ngai our spiritual father twedete muno na ngai ni amuturitia ngwiraga andu a first service ate ngai ni amuhete wihuririku wa hinya wa mwiri tondu akihunjagia na mwiri hero ho tuonaga kigongona ini ithe tutionaga o mundu wa ndungata ya ngai kiumbe kiria thurire tugacoka tukona ihuririirwo ni utugi na ugie no ta ukua kiugo kia ngai koguo ni ngwenda ona okorwo ndugukenete tu geria kwikiraga smile tu geria kuona ni atumagego ngai ni akuheire tumagego ona okorwo hena kamwe gatari ho hena mangi maingi meho amen ona okorwo ndwigu smile undore tu nie ni ndira smile uguo tu gutheura githithi amen tondu wa apostle ni mundu wa gwikenera thengio ni acio mara smile ona we urageria no wega hindi wengi ni njwi ni ukageria makiria na riu ni undu wa kiugo kia ngai na gutia ndungata ya ngai kiheo kiria tuhetwo Jesus Outreach Ministry aria menye ndaini na aria othe maratuigua ndeithiai gukenerera our spiritual father apostle John Mbogua agiuka guturehere kiugo kia ngai no ukenerere ngai makiria yoguo in Jesus name. Hallelujah. Leke turi gire mwadhani iru hiru wega. Ruma nwa neiba yaku kana ruma rwa mwadhani iru. Ke turi gire mwadhani iru hii. Yes. Niruwa hana tarwa gai. Arafu turi gire Pastor Josephine Ruhi. Amen, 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 amen. Lekei deki muitikirie muikarethi. Hallelujah. Nedea shokiria gai gatho ni todu. Woria akoretwe na ithwe kuma hindiria tukire githomo muthenya wo muthi rucine twagia na mahinda mega ma mahoya na twacoka twaingira githomo-ini gia githungu na ngai atutungatira na njira nene na mama Irini ni aria uhoro muingi wa githomo kiu gia githungu na no akigwetwo ni Pastor Josephine maundu mangi agweta no mujitikirie summarize githomo kiu gia githungu nigetha ona andu aria meguku githomo ini giki gia gikuyu maigue ati ona hatiri kindu kimuriire githomo ini kiu gia githungu Gwaragia domeririe gwetagwo na githungu God is a rewarder. God is a rewarder. Ate gai niwe uihanaga kana gai ni arihanaga wiro ria wothe twaruta ni gai uturihaga na twauga kwina maundu twagiriirwo ni gwika nigetha mirango ya marihi maitu kuma kwi ngai ihinguke no ndu wa mbere tugire no nginyanagia tukuage meciria macio mate ngai niwe murihani carry the consciousness that God is the rewarder wira wothe urirutaga weherie maitho maku hari andu wakinya ni irihi umenye kiria giothe wikaga nyumba ine ya ngai ti pastor urihanaga ni ngai urihanaga
Na kuguo tuiga niwega muno mudo wothe uri urauta wira aikare akimenyaga ate igai kana irehire yake letiumaga kuri andu irehire yake riumaga kuri ngai na baigire twaiga you must position yourself in kingdom service kana noginyanagia wiige undu uratungata theini wa nyumba ya ngai tondu mundu wothe arihagwo kuringana na mawira maria ekite twaiga reward in this life answers to service gutari gutungata gutire na irehi mundu akoragwe nario na twaiga atiriri nigetha ogucererie igoro legotungatire no nginyanagia nawe ukoro gitungata guku nyumba ine ya ngai undu wagata twaiga you must be persistent na twaiga maundu wiro uri urutagira ngai utegutigitheria niguo urikagiriria na marihi na twera mundu wothe guku ni wega wikare ugitungataga utegutigitheria tondu ihinda ria kinya no kagia na irihi riaku na banya touga you must remain focused touga gai dakoragwo e serious na andu aria matakoragwo me focused wira ini uria mararutira gai twaheana example ya mundu wetagwo Kalebu Kalebu aikarire focus kana acuthiriirie kiriirirwo miaka 45 agikare focus ginya kigira na kindu kiu kiriirirwo ni ngai na twaiga atiriri whatever kills your focus kills your reward tarocho muriganite umwire no ginya nagie wikare wi focused niko na dona nduria maraikara then number 5 twakiuga atiriri you must remain faithful in your service na toiga faithfulness to mitaura toiga atiriri faithfulness is doing what is expected of you kana niwe koria wiregereirwo ni ngai nigetha wike na nidiatekia maundu macio mothe tondu makire Facebook na ni makire YouTube no chokere githomo kiu giothe I believe it was one of the most powerfulest messages that we have preached from this altar le kegaru kero cho muriganite umwire wa mother ngai eguko na ni arenda gukurathima Deda kwari ya kiugo na jere tari daya muthenya wa muthi na nyajiririe na kuga ningumuhe kiongo gya ndumiri ino no jitikirie ijuge gai anyitithanagia mudu na ndu niundu wa kimera na niundu wa itumi maundu meri maria matumaga gai anyitithania andu kana gukonnect na andu undu wa mbere ukoragwo ni tondu hena kimera hena kimera aragutwara gikubatara andu aria arakunyitithania nao na gai ni agutithukanagia na andu no undu wa kimera tondu kwina andu matagireire guka kimera ine kiria gai aragutwara na odoshio ge ni ate gai akweheranagiria na andu kana agakania na andu ena gitumi giake we mwenyewe uguo ni kuga ate na githungu God connect you with people because of a season and also because of a reason gai akunyitithanagia na andu ni tondu wa kimera na ni tondu wa gitumi na ni wega
tukianjeria kiujo giki oririkanage ate ngai uri atutungataga akoragwo e ngai wa mahinda ne ngai wa imera ke juge oguo ringi ngai uri atutungataga akoragwo e ngai wa mahinda na e ngai wa imera hema ndiko methini wa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 kono tuthome madiko macio the bible igatirire to everything there is a season comma a time for every purpose under heaven na gikoyeka igatirire undu owothe wikikaga guku thi wikikaga o ihinda riria ngai amurite madiko macio maratuonia atiriri ngai uria tutungataga ri ni wa mahinda na ni wa imera na maundu maria arenda mekike mekikaga kuringana na mahinda maria arenda na mekikaga kuringana na kimera kiria we athiriirie na ngwire we ati andu aria othe ngai akunyitithanagia nao makoragwo meri agukwambararia no ti agukugwithia ungiona ngai akunyitithania na mundu ngai ndanyitithanagia mundu na mundu ungi nigetha mundu ucio akugwithie no connection yothe kana ngai gukunyitithania na mundu o wothe akunyitithanagia nao nigetha akwambararie ungirora muturire wa Daudi ndiageria kwarira githomo giki ungirora muturire wa Daudi ngai amunyitithanirie na Jonathani nigetha agitire muturire wake kejuge oguo ringi ngai nionaga kuria Daudi arorete Daudi arorete gutuika muthamaki na ni hari na muthamaki mbere yake wetagwo Sauru Sauru endaga kuraga Daudi nigetha agirie akinye gitiini kia uthamaki nake ngai tondu nionete mbere akinyitithania Daudi na mundu wetagwo Jonathani uria wari muru wa Sauru ucio wendaga kuraga Daudi na gitumi kia munyitithanie nake nigetha agitire muturire wa Daudi nginya akinye uthamaki-ini tondu wake hindi yothe ithe abanga kuraga Daudi mundu ugwitwo Jonathani okaga kera Daudi baba abangite ũ na ũ abangite gukuragira kuna akahonokia muoyo wa Daudi koguo ngai anyitithanitie Daudi na mundu ugwitwo Jonathani nigetha ahonokie muoyo wa Daudi riria wona ngai akunyitithania na mundu he na undu arenda mundu ucio aguteithie muturire-ini andu amwe ngai atunyitithanagia nao nigetha magitire miturire itu toguo Jonathani agitirire muturire wa mundu gwitwo Daudi andu angi ngai atunyitithanagia nao atunyitithanagia nao nigetha matume tumenyeke na niguo maandiko maigaga ona Jesu e mwana wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa okire werũ-inĩ kũbatithio nĩ Johana Ngai akĩnyitithania Johana na Jesu nigetha Johana anĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Jesu akiuga onai gatũrũme ka Ngai karĩa keheragia mehia ma kĩrĩndĩ mũndũ ũrĩa watangathire ũtungata
wa mundu gwetwo Jesu ni Johana kwina ndu ngai akunyitithanagia nao nigetha gutangathe nigetha kuonithania kuri andu nigetha ku introduce kuri andu na niguo ngai ekire akinyitithania mundu gwetwo Jesu na Johana nigetha mwana so God connected John with Jesus in order for John to announce Jesus. Then God connected David and Jonathan so that Jonathan can preserve the life of David. Mudu wa gatatu nigetha no kwarira turarira githomo. Ungirora mudu ta Juthufu, Juthufu ari na kiroto niarota kuria Ngai akamukinyia. No nigetha akinye kuu ri Ngai akimunyitithania na mundu wetagwo Batra ucio wahea muthamaki gikombe wahea muthamaki divei nigetha riri gwakinya ihinda ri mundu uyu gwitwo Batra kana mundu uyu wa kuhe muthamaki divei akagweta ritwa riake nigetha ki Juthufu abarare kugo Ngai no akunyitithanie na andu nigetha kwabararie Ngai no akunyitithanie na andu nigetha makumenyithanie na andu angi Ngai no akunyitithanie na andu nigetha agitire muturire waku Ngai no akunyitithanie na andu nigetha kuhande muturire-ini Ngai no akunyitithanie na andu nigetha makuhingurire mirango No Ngai ucio ri unyitithanagia andu na andu angi ri nowe matigithuranaga nowe Ngai uria ungigutigithurana na andu nekago anyitithanagia mundu na andu tondu he kimera gia kinya kana arenda gikinye kana anyitithania andu na andu tondu he mahinda makinya nena gitumi kiria kiratuma akunyitithanie no ndienda tuone atiriri muthenya umuthi gitumi kiria gitumaga Ngai agutigithukanie na andu ni tuona maundu maria maingi matumaga Ngai anyitithanie andu The many reasons that causes God to connect you with people. But I want us now to handle the reasons why God disconnects you from certain people. Nagoko ni joe ogwo muikarete kwina ndu mwakoragwo nao miaka 5 mutikoragwo nao ringi. Na ringi atiri ndu wamekire. Hatiri bara yaumire No ni wekorire andu aria wakoragwo nao tene Ngai ni akweheranirie nao riu ndienda tukiuria tuyurie kiuria giki niki gitumaga Ngai atutigithukanie na andu undu wa mbere God disconnects us from certain people to ensure that we make progress in life. Ngai ni atutigithukanagia na andu amwe muturire-ini. Nigetha ahakikije kana atume miturire itu ithie na mbere. Tondu muturire-ini uyu kwina andu mangiikara muturire-ini waku na muturire waku ukwame. Magutorie iraine riaku gutire hindi ugakinyuki ikinya urorete mbere na hindi ria yothe Ngai ona hena ndugu iratuma ndugathie na mbere
Niagutithukanagia na ndugu iyo nigetha make sure no athie na mbere. Whenever God sees a relationship that is hindering your growth and your progress, he will disconnect you. Na nidira hoyo mothe, dogo iria shiothe shiragiri yothie na bere, gayako disconnect. Gayako tigido kania na dogo ishio, he haria gaya dago kinye, hena ihenyarerea gaya daga wenyere motorera ine, no kwe na doma koragu wa motorera ine waku, matagete keria wewe nyere orea gaya reda, matagete keria okore orea gaya reda, matagete keria ogie na mashiaro gaya orea reda, doka kohoya mudhenya o mode, aduagethe bakeu, gaya rogo tigido kania nao, veine ware tuarea Jesu. Kwena hadu gaya reda okinye, kwena progress, kana kwena odhiwa nabere, gayare dogie na guo. Noni odoa doare memu torele ino akure, dogegea na guo. Nareki gwele dedan, kwena doge ikara nao, makoro mesiri nyi ya mutorele waku. E mesiri nyi, ationa wageri ya kwa barara. Mara tuikasiri mako kudhosho kenadhe. Adua shio neo turauga. Gaino ginyanagia. Atue heranirie na adua shio. Nigaza tuhote kuwa barara. Go, haria gaye daga todhie. No hena adu maturaga muturele inu wa mudo. Makagiri ya mudo shio adhie na bere. Nagitumikiri ya gitumaga gai amehelie. Nigaza weo hota kudhie na bere. Dako hoero mudhe. Aduare maragiri ya wabarare. Aduare maragiri ya odhie na bere. Aduare maragiri ya okore. Aduare maragiri ya ogie na matuda. Jehovah gai wa matuine. Arogo tigido kania nao. Na adua shio maha na tele moinami. Adua shio le. Ma. Matiredo odhie kodo. Na ona matiradi kodo. Maredo hane tao. Kodo matira make progress. Matiredo na yo make progress. Makorogo meke higo. Kia gade yaku ewe roka. Hari agai ya reda uko abararia. Matiradi na matireda we odhie. No me motorele ina waku. Hedele agai yona no wakinya hado tahaule. Niago tido kanagia na do tashio. Todo gayeda tu shagarare. Gayeda tuwa barare. Gayeda tu diena bere. God desires that we progress, we flourish, and we grow. If he sees people in our lives that are preventing our flourishing, our growing, and our progress, he will disconnect us from those people. May that be the case in your life. Leke gai agotigido kanie na duario the maragiri odiere voi newe gedeinuare tuarea Jesu. Todo ni kurea do, they stand on the way of your progress. Kana maroga maga jeraine yago die na beregua. Matiradie na matirago etekiri odie. Aduasio toiga gaya. Father, remove them from my life. Lift up your hand and say, Father, remove them from my life. Hoya na yeko mwadha ni dahoya. Aduare maragiri ya die na bere. Meheria motore la ino akwa. Very important. Kugu gai. Niago tigido kanagia nadu. Nigeza atume ohote uthie na bere. Na baigire. Kiria getomaga gai agutigithukania na andu. To make sure that his work is not hindered. God disconnects you from certain people to make sure that his work is not hindered. Uguwe ni kugatere. Gayago tido kanagia nado. Nigeza. Atume wera wake. Dokae kori gererio. Kwe nado. Kana jeje juge. Kwe na maodo gai. Kwe na wera gai. Yagia da kuru tazini waku. None todu wadu wadea. We na ore.
aremwo ne kuruta wira ucio thini waku hema deko medhini wa Mariko ithano no getucariria either Mariko ithano that 8:39-40 hau uguo Mariko ithano Mariko Mark chapter number 5 Mark chapter number 5 Ado acio muiguru ni ngumutigithukania Tadikeria Liria makinyire kwa Jairo magikora andu magagaite makirire magi makigirikaga na makiriraga manireire 39 Nake Jesu arikia kuingira nyumba akiuria atiri Mugagaitio na mukagirikio niki mwana ti mukuo ni toro ari tathikiriria muhari wa fote Makemuthekerera tero cumuriganitie makemuthekerera Unuamenya no urathekererwo ni Jesu urathekere makemuthekerera tondu aigate mwana ti mukuo Nigokoma akomete tathikiriria ha nowe akima akimaruturura naja akioya aciari amwana na aruto acio ake atatu magithie haria mwana ari tathikiriria hena wira ngai endaga gwika kwa Jairo Jesu endaga gwika kwa Jairo No akinya kwa Jairo agikora kwina andu matagitikiria eke wiro ri endaga gwika kwa Jairo Bible ikaiga terere akimaruturura naja akimatigithukania na ene mwana na Jairo na mamuao akiingira na rutu wake atatu na akiingira na nyina wa mwana na ithe wa mwana Ni ndu wake hena mwira ngai atangihota kuruta andu amwe me muturireini waku na nikiondoka kuga atiriri andu aria maragiria ngai arute wira thiini waku ri ngai arokutithukania nao thiini wa ritwa ria Jesu There are certain things that God desires to do in your life but there are people that are crowding your life that he is not able to do it. Kwina ndo makurigicirie. Na ni maragiria ngai ekioria kwendaga. Andu acio Jesu akimarutaja. Ngai agiona ni arenda. Gwika kiundu muturireini waku na kwina ihingo cietagwo andu. Ni akweheria ihingo icio nigetha aguteithie akimeheria nigetha wira wake ndukarugamio kwa Jairo ndahoya ngai wa matuine aria maragiria mawiko ma ngai monekane muturireini waku ngai arokwehaniria nao thiini wa ritwa ria Jesu kwina andu ngai eheragia muturireini waku muturire waku okay. There are certain people when they are removed from your life shifts to another level. Everything concerning you shifts. Na nikiro na mudo wetuo Ibrahimu. Hema odo gayedaga gweka muturireini wa Ibrahimu. Ogithoma kuma kebereria ikomina ithatu uthome kuma nyanya uthie ginya Odi ginya ha. Okay. Tado metuko na haria tokinya. Abraham agekera roti atere. Ithwe ne tutorainie ale ithia ito matiagireirwo niko negenania.
Verse 9. Kuguo leke tuamukane. Thura mwena wa bururi uria ukwenda. Wathie mwena omwe na nie ngothie ucio ngi. Reke ndimwire. Hena wira Ngai endaga kuruta muturire-ini wa Ibrahimu. Ngai erite Ibrahimu ume kwanyu. Uthie bururi uria ngakuonia. Ibrahimu akiuma kwao na Loti uria ateretwo ni Ngai. Na ni njarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa makũrire mena Loti arĩkia kwarĩrio nĩ Ngai. Ngai ndamwarĩirie rĩngĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa matiganire na Loti. Ndĩenda kuga kwĩna andũ me mũtũrĩre-inĩ waku matangĩtĩkĩria wĩigue Ngai. Matĩngĩtĩkĩria Ngai eke nawe ũrĩa arenda. Ngai endaga kũrathima Ibrahimu. No ndangĩamũrathimire Loti e hau. To Bible ĩraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Loti eherire, Ngai akĩra Ibrahimu, rĩu ambararia maitho maku, o harĩa maitho maku megũkinya-rĩ, bũrũri ũcio nĩ ndakũhe. As long as Loti eho, Ibrahimu ndarĩ na mũgũnda. Ndarĩ na kĩrathimo kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai amũrute kwao. Kwabatarire Ngai atũme arĩithi ao marũe nĩgetha Ngai amatithũrane, nĩgetha Ngai ahote gwĩka wĩra ũrĩa endaga gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ibrahimu. He ũrĩa Ngai endaga Ibrahimu amũtungatĩre. No ndangĩahotire tondũ Loti arĩ ho. Na ngwĩre ũũ, kwĩna andũ me mũtũrĩre-inĩ waku magiragia ũtungate Ngai ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũmũtungata. Na Ngai ona ũguo nĩ agũtigithũkanagia na andũ arĩa maragiria ũtungate Ngai ũrĩa arenda ũmũtungate. Na nĩ ndĩrahoya ũmũthĩ ona mũtũrĩre-inĩ waku, andũ arĩa me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ maragiria ũtungate Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũtungata, Ngai arogũtigithũkania nao. Tondũ togũtungata, he mũtungatĩre ũrĩa Ngai endaga. Na andũ arĩa othe maragiria ũtungate Ngai ũrĩa arenda gũtungatĩrwo, Ngai nĩ ameheragia mũtũrĩre-inĩ. Andũ arĩa maragiria ũfocus na Ngai, God will remove them from your life. May God remove everyone from your life that is causing you not to serve God acceptably, that is breaking your focus from focusing on God. Ngai arogũtigithũkania na andũ acio tondũ nĩ aingĩ iba ũngĩ na maũndũ maya ndĩraruta na nĩ njũĩ me mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ njũĩ ũguo nĩguo kũhana. Ũrageria gũconcentrate na Ngai, no he ndaimono ya mũndũ ĩtaretĩkĩria. Ndaimono icio ciothe cia andũ ndahoya Ngai agũtigithũkanie nao. Arĩa othe maragirĩrĩria we ũtungate Ngai ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtungatwo, Ngai aromeheria. Ngai arogũtigithũkania nao. Na rekei ndĩmwĩre, rekei ngwĩre, Ngai angĩenda kũruta wĩra thĩinĩ, ona no orage mũndũ nĩgetha we wĩke ũrĩa arenda. No kinya harĩa arenda. No mũtungate ũrĩa arenda. Na nĩ njũĩ ũguo mũrandora. Maandĩko maigaga atĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 6:3 mweri wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa Uzi akuire, nĩguo ndonire Ngai. Nĩ Isaia ũraiga, mũthenya ũrĩa Uzi akuire, nĩguo ndonire Ngai. Tũkĩrĩre. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne. Kwe hado Isaiah tagionire ni ũndũ wa ũrĩa marĩ nake. Reke ngwĩre, kwĩ kũndũ, kwĩ maũndũ Ngai endaga wone na ndũngĩmona nĩ tondũ wa andũ arĩa mwĩnao. Rĩu no nginyanagia Ngai ameherie nĩgetha wone kĩrĩa Ngai arenda wone. Noguo nĩguo ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, andũ arĩa maragiria wone kĩrĩa Ngai arenda wone, Ngai arokweherania nao, Ngai arokũ disconnect nao,
thini wale tuare ya Jesu. Nigetha wajirelie kuwe na kiria. Gai ya reda wone. May God disconnect you with the people that are causing you or making you not to see what God wants you to see. Number three. Why God disconnects you from certain people. Number three, nagedogo ne kugatere. To create room for variable relationships. For like he disconnects you from some people to create room for quality relationships. That's the word. Kana agotigitho kanagia nado muturireine waku. Nigetha athondeke mweke wa ndogo cina bata makiria kana cina umithio makiria. Kegwire kwi ndogo imwe itare umithio muturireine. Kwi na ndo amwe me muturireine waku na matire na umithio. No ndo mwe Ngai ekaga. Kajuga na gidogo joke jerio kwaria na kuga na gikuyu. God has a habit of disconnecting you from people that don't add value to your life. Ate gainere mutugo wago gutigithukania nado matarongerera value ni kuga te. Matarak, matarongerera thogora. Thogora nikira ingira. Matarakuongerera maundu mega muturireini. I andu maturaga no gutura maturaga kuriwe. Angi maturaga me ngukuma. Gutire kindu makuongagirira. Gutire wega makuongagirira. Gutire riri makuongagirira. Gutire mirango makuhinguragira. Gutire ngathi makunyitagira. Gutire mahoya makuhoyagira. No space mareaga muturireini waku. Ado tashio, gainia meheragia, nigetha kathondeka rumu. Ado aria megutwara muturire waku na mbere mahote kuingira. Tarocho muriganitio mwire atiriri, wa mother, there are certain people in your life that drain your energy and drain your resources. Kwena adu amwe muturireini waku no hinya waku manyuaga na aku no cio mariaga. They drain your energy, they drain your resources. No Ngai ni arenda kumeheria nigetha athondeke rumu ya andu aria mangiuka gukuongerera hinya. Ya andu aria mangiuka gukuhingurira mirango. Ya andu aria mangiuka gukunyitira ngathi wa barare. Na ndahoya umuthi Ngai arogutigithukania na andu acio matarongerera kindu muturireini waku nigetha athondeke mweke ya andu aria meguka makuongerere muturire waku. Reke rikorwo rihoya riaku. Mwathani mundu wothe uranywa hinya wakwa. Mundu wothe urahuthira indo ciakwa. Mundu wothe utarongerera kindu muturireini wakwa. Ndigithukania nao. Okay. Taro ucio muriganitie na ndukamwire undu no maeciria-ini maku wicirie kana mundu uyu ri he kindu ongagira muturireini waku. Na kegwire Ngai ndameheragia to ni oru mutiri oru Ngai ndarakweheria tondu wi moru no areheria andu nigetha arehe andu egega
we mwega e no le umutorera waku ndurenda andu ega urenda andu egega you know gaya kaga tiriri ni ona bible ni yugaga tiriri thini wa Johana 15 muhari wa mbere ikari uhoro wa pruning that I am the vine and my father is the vine dresser he prunes agato igwe na niene ni muthofifu uria wa ma nake awa niwe murimiri verse 2 rohoge oruothe ruithini wakwa rutaciaraga matunda arutinagia akarute naruo ruri aruothe ruciaraga ni arucehaga nigetha ruciarage matunda maingi riu ri uguo ni kuga atiriri kwina andu me muturireini waku marabatara gucehwo nigetha wike ate we uciare matunda maingi ngai uguo ni guikaga God is a pruner na andu arĩa othe maragiria ũciare matunda nĩ o honge icio cirerwo na akaiga nĩ ngũciceha na rĩu ihoya rĩakwa ndĩ haha ngai aroceha honge ciothe iria ciragiria we ũciare matunda na honge icio nĩ andũ arĩa othe maragiria we ũciare matunda ngai aromaceha kuma mũtũrĩre-inĩ waku please losho muri ende mwira wa mother thina waku ri ni gukorwo rigicirio ni andu aingi your problem is because you are too surrounded you have so many connections that are not fruitful and that are not fulfilling. And I get you, no, na maigi hare, leke makoro me fruitful and fulfilling. Ado magego taidi ya gosiara, mashiaro. Nado magego taidi ya okinyanire mutorire ini. To ado, ato iguagawe inagekudi. Ate ni umurigishirie. Ndio na ole andu madeta kurigicirio andu ingi ati ona kwibisha ini ni andu aya othe ni marigicirie ni meku andu aya othe ni megutwarite nigetha ngamukire kirathimo acio niega no kwina andu matangikumagario karathimo ani mwakira muno ngai aromuigwira tha niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ andũ arĩa othe magiragĩrĩria gũtherera gwa kĩrathimo kĩa ngai mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ ngai amacehe anyone that prevents the flow of God's blessing in your life may God disconnect you from them andu acio othe wĩ nao rĩ acio makũrigicĩirie acio ũbangaga nĩo matarĩ ho ndũngĩtũra rĩ reke ngwĩre it is not everybody that is around your life that is fit for the next level that God is taking you ti andu othe magĩrĩire gũthiĩ nawe kũrĩa ngai aragũtwara undu umwe wagĩrĩirwo nĩ kũigaga ngoro hingo ciothe nĩ atĩrĩrĩ ngai nĩoĩ rũciũ rwaku na nĩoĩ andũ arĩa magakorwo mekĩrathimo rũciũ-inĩ rwaku ngai ndagagĩtĩkĩrie mathiĩ nawe rũciũ-inĩ rwaku God knows your future
And he knows the people that will be a blessing in that future. May God not allow them to go with you into that future. As simple as that. Githomo giki gia gikuyu tumenyerete gukorwo tukiria shabashi mechere na muikuruko uguo uguo. No ne drashe jia riu ni gumucenjeri ndia mucenjeri diet na ndajia gucenjia diet. Ni maundu ta maya ni mome gutuma mugacire muturireini. Tondu kwina irathimo tutangathaga no itigukinyagira ni undu andu aria makurigicirie. When you wetiketie uguo pastor igire ni ukuhinga. Ai pastor nake ni akigeragia ati akwirire ati ni ukuhika uhikio no. You know quit. Niturathite no iro urathio karega kuhinga tondu kwina andu karakata. Number 4. Reason why God disconnects you from certain people. To protect and to preserve your life. Nigetha agitire miturire itu. Okay, gwire o. Kwina dogo imwe kana gwataniro imwe ciajagia cinjega. Cina iteo na cigiguteithia ukure. No thutha wa kahinda cigacenjia. Iteo ikaga maundu magacenjia. Nijui kwi ndugu ci muturire-ini waku cianjitie wega cina iteo ciaguteithia wambarare no ndugu igacenjia makanjia gugutigana na gugutugundira uru nigetha ngai agitire muturire waku-ri agutithikanagia na ndugu icio. Like a good example. Tarora mudo gwetwo Daudi na Sauru. Majireje kwajireje gutweka tiriri ate Sauru ni aguruka na ni arenda mudo ngimuinira nigetha ngoma ihorere. Ngoma icio nacio cia Sauru no shikire ingi. Kai akire mwega kibi ni kihujo kingi. Majiriria maj Daudi arehwo thie ndakirehwo Paris ne dogo ne ajia yajia wega no yaikaranga dogo igitiga gutuika dogo mundu uria wateithagio ni Daudi akianjiriria kwenda kuraga Daudi thie dogo ne ajitie wega ina gitio ado maiguanete no igicenjia igituika ndugwino ni a shift riu Sauru aratengerania na Daudi nigetha murage nake ngai akimatigithukania ni undu wake agitire muturire wa Daudi ni ndirahoya u adu othe mena ruitho na ni arataku. Adu othe maraguthigana na ni arataku. Adu othe marakubangira oru na ni arataku. Ngai arogutigithukania nao. Kurekeka kiundu gitaumanite nawe kiumanite na ngai nigetha mutigane. Ngai ni atigithukanagia ni tani ni atigithukanitie na andu aingi. Ni undu wake nigetha ngitire na ngitire mwito wakwa mwito wakwa gayaro gutigithukania nacio agitire muturire waku na agitire mwito waku na agitire maundu maku theini waritwa ria Jesu. The wrong people will hurt you, but the right people will help you. Adu aria matariega ni megukuguraria no adu ariega
nigutethia mateithagia mundu ngai angiona andu marenda gukuguraria kuguraria muturire waku kuruguraria mwito waku goita maguta maku ngai ni agutigithukanagia nao God will disconnect you with the people that have purpose to hurt you and connect you with the people that have purpose to bless you. Number five, and then I finish. God disconnects you from people to protect you from negative influences. Negative influences. Influence ni kugata. Negative influence. Of course, negative ni mugaru. Influence ni ke. Ate mushari. Oria gukiuga o ni ngumenya kiugo kiu ndienda kuhuthira mushari. Okay, ngai akiri mwega. Kwina andu muturire ini uyu that they never see possibilities in life. Andu matonaga undu ona umwe ukihotekeka. Makoragwo me mugaru hingo ciothe. Na kwe ado owo guge tebere. Ado ogiraviru omode. We were dead done. Mwakoyo ge 2025. July oraikoro karuda. Uko na modu akoria te dead done. Oradhiyo shio uma waku kama uma Simon. Kai pastor hii ni ahegeshitha nidhiye. People that don't see possibilities, they only see negativities in life. Adumonaga omugaru, mationaga maundu mangihotekeka. Na hindi iria wa, matire witikio. O makoragwo me mugaru. Na Bible yugaga atiriri, gutari na witikio ndungihota gukenia Ngai. Andu acio waikara nao gutire hindi ugakenia Ngai gutire hindi ukaumira andu acio mahana atiriri mahana athigani aria mari ikumi aigire acha ithue tutingihota kwigwatira bururi ucio ona Jehova aritie ithue marimo aria maria turonire Thiko iria ndaihu turonire maundu maria turayoneire na maitho maya maito meri matingitikiria twigwatire bururi ucio acio ni andu Ngai aragutigithukania na spies acio ikumi aria matonaga undu ukihotekekaga aria matetekagia Ngai no eke agakunyitithania na Caleb na Joshua aria marauga ni tuthii oro rimwe tondu ithue no tuhote kwigwatira bururi ucio Ngai arogutigithukania na all these negative people negative influences andu matangituma witikie ati we no uhote andu maku andu reke nguhuthire kiritwa riu riaku ugire Ado megu ikiria mushare wa mitugo miuru wa karakta juru karakta itagikenia Ngai na ndu megutuma wike maundu matare mau Ngai acio mareha negative magaujiria maundu maria mewithi wa methini wa ri magakugaithia andu tacio
maragiria wone uria ngai igite gukihinga ngai agutigithukanie nao adwashio ri nigetha ndikie ri they makes you not to fulfill God's purpose for your life. Matomaga wedo kahigie itumishia ngai muturireini waku tondu aki maturaga me mugaru. They are always negative. Always negative. They are always negative. Dirahoya muthenya omuthe. Ngai agutigithukanie. With everyone that distracts you. Mudu wothe ugiragia. Wone bere. Wone kuria ngai aragutwara. Mudu wothe ugiragia. Kana ohingagiriria guthie gwaku na mbere ngai agutigithukanie nao. Mudu wothe ugiragia wambatire ngai agutigithukanie nao. Mudu wothe ugiragia ugie maciaro ngai agutigithukanie nao. Mudu wothe uragirio tungate ngai uria wagireire ngai agutigithukanie nake. Na mudu wothe uranywa hinya waku ngai agutigithukanie nake. Mudu wothe handu ha gukunyitira ngathi uragwithia ngathi ngai agutigithukanie nake. Mudu wothe wina wiru wa kuria ngai aragutwara ngai agutigithukanie nake. Anybody that is negative in your life, may God disconnect you. Riu nirio ihoya riakwa. Kwina uria ngai endaga utuike. Kwina kiria ngai endaga ugie. Hena haria ngai endaga ukinye. Hena mwihandire ngai uria endaga wihande. Mudu wothe uragiria maundu macio mekike ngai aromaceha kuma muturire-ini waku. Ngai arogutigithukania nao. Nigetha utuike kiria ngai aigite ni ugatuika. Nigetha ugie na kiria ngai aigite ni ukagia. Ukinye kuria ngai aigite ni ugakinya. Wabarare nginya haria ngai aigite ni ukabarara. Mundu wothe uragiria maundu macio mothe ngai aro utigithukania nao. Mundu wothe uragiria witigire ngai ngai aro gutigithukania. Mwathani ni ndahoya ni undu wa mundu wothe wi rungu rwa kayo gakwa umuthi. Ndahoya we utigithukanagia andu ututigithukanie Jehova na andu aria othe maragiria tuthie na mbere na andu aria othe maragiria wira waku wonekane miturire-ini itu. Tutigithukanie nao. Andu aria othe maragiria twihande muturire-ini. Tutigithukanie nao. Andu aria othe mataratuongerera no kurutaruta miturire-ini itu. Twahoya ututigithukanie nao. Andu aria othe maratubangira uru twahoya ututigithukanie nao. Andu aria othe maratugucereria nigetha twike maundu mugaru nawe na twage gugwitikia twahoya muthenya wa umuthi tutigithukanie nao. Tunyitithanie na andu aria megututeithia
gutuika kiria wendaga tutuike. Thini wari twarea Jesu. Twahoya na twagucokeria ngatho. Ke mudu wothe ige ameni na tuhurire mwathani ruhirwega. Ndahoya Ngai agutithukania na andu acio akunyitithanie na andu aria magireire every connection that God gives a man is a key to certain doors in life. I'll say that again. Every connection that God gives a man is a key to certain doors in life. Kana tuwoyo the guy arehaga muturire ine wako ikoragwo ifunguro ya mirango mina muturire ine. Dahoya Ngai arehe adu megutuika funguro ya murango uria ugugutwara kuria Ngai endaga ukinye thini wa ritwa ria Jesu. Na tukeria ndu ndetweno turoiga it doesn't matter kana ne adwa family maragirio tuike kiria Ngai endaga tuike Ngai na njira yake odi nakiuga muthuri na mutumia we whatever God has put together let no man put aside ti wata kuga na muthuri ni wogira nginya riu ti hau tuti hau turi tondu wahota kuga pastor ni gwa rahunjirie uguo tiguo ndahunjie. Ucio muthuri ona atari muhonoku ni funguro ya irathimo cia ciana ciaku. Koguo ni ndahoera mundu wothe wi guku Ngai arikia gutithukania na andu acio the akunyitithanie na Jonathan waku. Jonathan ni ukigitira muturire waku. Jonathan ni ungirwa bara ciaku. Akunyitithanie na andu mangigweta ritwa riaku kuria kwiramata kana kuria uteithio waku ri. I mundu akunyitithania agweta ritwa riaku o kuria ungiteithikira. No kwi andu magwetaga ritwa riaku o nguri ungigwira. Na njira njuru. Andu. Githomo ni giareka kuhunjia keitohothe uthie no ndungi uthie no ndungi na okay ugikira ungiharirie muhothi uririkanage mathina maingi maria wi namo ni andu ari ni tondu andu aria me muturireini waku andu ari oru mangiehera mathina maku 80% ni mehera mehera. Aure twari akuri riathukirio nomu nikio ku mirango yaku yahingikire tondu he mundu wathukirie ri ritwa eu Ngai akunyitania na mundu uguthondeka ritwa riaku nigetha mirango yaku ihinguke thini wa ritwa ria Jesu. Rekei twihariria nigetha tuhothe turute mihothi itu thini wa ritwa ria Jesu and God will bless us. Hallelujah. Thank you, Jesus.
adore mekweda bahasha no moyo moko na iguru na nimekweo bahasha aria the mekweda kuruta na mpesa nimegwikirirwo pay bill screen ine ngetha makihote kuruta mutre murekera pay bill screen ine okay ne kiro kai tohoe mwathani ni togucokeria gatho ringi ni undu wa gutuhe mweke wa guka kuruta indo cito thiini wa nyumba yaku Ido iria shio the twina shio wenwe kihumo gia shio. Kuguo ishit shimo koine maito no imwe shia iria utohete. Nitogu shokeria gado yudu wa uturadima. Tugithio ukuru tira mudenya wa umudhe. Tuahoya oshia mukire na tuahoya ukiririria uturadima. Ukiririe kurathima wira wa moko maitu na muthamaki mwene hinya wothe utuhingurire mirango ikurehe mbeca miturire-ini itu nitwacokia ngatho na nitwagutia na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen aria tutarahotha na thimu no tukirehe mihothi itu haha kigongona ine thiini wa ritwa ria Jesu Kristo karibuni sana Hallelujah. Lekei duodhe turugame. Kei tuhoe hamwe. Etuago shokeria gado idho ito. Niodo kuma mahinda marea tuigirire nyumba ino ginyanagia mahinda maya mwathani nituonete guoko gwaku ugigututeithia ugitutongoria na ugituhe uhotani nikio turagucokeria ngatho nikio turakwambararia tukauga we wi Ngai uria wikaga maundu manene na maria andu matangihota gwika ni utwaririe umuthi ni ututeithitie guguthathaia na gukuinira ugatuteithia kuhoya ugateithia aria othe tugutungataga ugatuhaka na maguta meru na ugatuitiriria utugi waku nigetha tutuike kirathimo kuri andu aku ndagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku muthenya wa umuthi andu aya aku mwathani makiuma githomo giki kia muthenya wa umuthi ndahoya utwarane nao kiumia giki giothe Ngai uteithio waku wonekane miturire-ini yao o muthenya kiumia giki giothe nigetha magicoka kiumia muthamaki mwene hinya magacoka mena wira ati ni marateithirio niwe kiumia gigi othe na makunika na thakame ya Jesu Kristo ndauga andu aya ni agitire na kumanagia na hana guthie na mbere
thakameo imaririe thakameo imagitire theini wari twari a Jesu twachokia gatho twakwabararia na twagutia na ni theini wari twari a Jesu twahoya na twauga ni wega mudu wothe ige amen njega alafu turingire mwathani witu ruhiro wega Hallelujah. Okay. Leo itana mwitikiria mume kana tutanarikia na wega wa mwathe nitu Jesu Kristo no itangatho rimwe ndina rio mweri inyanya mweri wa dithemba igakorwo gikiumia gitu kia gucokia ngatho ni undu wa ngai gukorwo na ithue mwaka mugima na igakorwo Family Sunday, stroke Thanksgiving Sunday. Tugakona githomo kimwe tu gikanjia thainya tondu ni ndenda gukahoera family ciothe aria makorwo mekuo uke na family yaku tucokie tucokerie ngai ngatho ni gukoe hamwe na ithue mwaka uyu wa 2024 na tucoke tuhoe hamwe ni tondu wa kuria ngai aragututwara ta family koguo uririkane oguo okoni wi mudu tanoka umuririkanie na sadi no tukaririkanania arafu nigetha tugagikorwo twina githomo kiu mweri inyanya ndiwe kana kwina matangatho mangi nderwo gutire na matangatho mangi riu ngwenda urore ucio muriganitie nigetha tugayane wega wa mwathani witu Jesu Kristo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen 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 you are blessed God go in peace we will see you on Tuesday on Thursday on Friday and then on Sunday amen